witagwo githuka ndi githuka ndi githuka acha tu no ko ni we sauti yo acha akona muriu tonde ure DJ na gitigira hau ndari undu ngiongereire na riu DJ ratu ni ma deputy governor imagine DJ yo na no horo cio gikatia ugikinya hau no ne agenagia he has a very nice voice, yes, and on top of that ne ati ne akiri na rwimbo rwega rwimbo rwetagwo nyita guoko, yes, tondu coka rukaiga atiriri tondu itanya riakwa ri ni gugukenia riu riko akoragwo ni rio itanya tiga no ati tukiri andu a guku thi tukenia andu a thi no gukira Ngai ona rigi maita maingi ni gugikenia we uria wothe ureka wenda ugekenia andu Ngai oka ni gugikenia riu athiaga atiriri athiaga we ukoragwo wina mbe mugira wakati by the way gwikenia na mbe mwe na nikio nginya no githie kuheana mituna guku ri no nginya mbe wikire Facebook, yes, ru kuona nikio ugiteithia kaundu no giteithia Saimori no nginya mbe wikire ki kuna ma social media kia mbere we ni self contentment, yes, yaku we wambe uigue wi sawa kuma hau ri ucoke ukenie riu ucio ngi uragutuma utuike famous akene, yes, tiguo and God becomes with that a father in fact yakoragwo by the way tigani ndio kumukenia ndio kushakwarikana exactly, yes, tondu no turi andu a guku thi by the way ngona gatiriri Ngai ni atuigite ona tuhana uguo tuhana by the way ta imagine thiri oho thiri oho no ndukanagira reke guteithia ngwire no nguma hindi yake ona ungithoma I think it is in Genesis 6 udecia ni hau around there hau okorira hitia ni around there Ngai ni enda kunina thi ni ndete kumenina na kageni utiguza tutige roho akwa ndugutorogia na mundu wanyita no agicoka akiona bana reke mundu nyambe ndimuhe time wanyita nyambe ndimuhe time ndimuhe time na kiana time ko no kiria kireria kirenga miaka wanyita ukanga 40 around there ciana cia Israeli gitwarana na mundu gwitwo Musa ri uria weru-ini ri he hindi ndingi Ngai igite atiriri ndira maringa wanu touch wanu touch ndimaringe na nyumbe andu angi Musa na no wamwaragiria kumuria atiriri riu tondu waturaga aria mekuria ni mekuigua ri ona ni magagwitigira ni magakwenda uturehe guku guothe coke ukituragire guku macoke maiguage ati waturutire mbici uka guturagira guku yes, tondu mundu wathi ni mundu wathi reke guteithie ngwire let me tell you tondu miracles are happening every day it's only that we don't realize them miracles are happening every day by the way kwi mundu by the way utari na gia kuria muthenya wa umuthi even as we are speaking na kiama ni gikuringika no arikia kuhuna ri akariga no ne kiama kiringe kiria ria akiririkana akiringe tondu ucio niguo mundu hindi urahoya Ngai ri hindi uramwita tumwitaga by the way in fact ona ndu ukigwa mundu ni athie nginya kirima-ini no kaigwa na nina nduku ciganona ndikawira urenda kugia na ka breakthrough nginya ringi ona breakthrough ya guthia America kana kuria kungi guthiago kana ya wira kana breakthrough by the way ya biashara maundu maku magire wathie kirima-ini wathie kirima-ini ukawa Ngai we nginya ngurunga ukaingira ngurunga ukawa mwathani by the way ukaruruka maundu maku magikara straight riu ukorera ningi bypass ukarigwa atiriri kana wathie ruraya ruhu ri ukariganirwo atiriri Ngai ahuthagira andu Mungu ametumia watu nigetha ugie na kindu gitagwo breakthrough yo kana nigetha maguteithiririe nigetha tariu okorwo nita gwetha kindu gitagwo ta passport kuri andu ukuhuthira ni andu mekuhuthika tondu ngitonya kuria Nyau House hume nayo no andu megwika atia mekuhuthika no rona uguo we by the way wari kiucemuka kirima-ini ai kaingi na kaingi it is you first agacoka agoka mundu wathi nwanyita nigetha kuone akuhurire hi agutambure no tondu Ngai ndegũikũrũka kwĩra ni akuinamiria ri ucokaga kuririkana thutha iri by the way nikiokaga namba 3 we number 3 in life koguo naiguo mwanake araiga atiriri ati tondu itanya riakwa ni gwika atia ni gugukenia no kaingi na kaingi uguo tiguo gwikaga atia guthiaga tukoraga by the way kaingi na kaingi turatengerania na maundu maitu ithui na nikoigua ndakwira atiriri ona wiragwo atiriri ati reke guoko gwaku kwa motho utikamenywo ni kuorio uria kureka yes nwanyita
no ithue tureka tiga riu moko tu ona njuire ni imenyaga tiga riu tiga gukai gitete guoko nginya matu utire kindu gitamenya nginya ciara cia maguru niki guoko gwikaga na gukanirira I'm telling you yes ngaguteithia ngure uguo niguo koguo ona itanya riri ria gukenia Ngai ri itanya riri ria kumukenia ukonaga haringi ithio ni tukora ugu gatagania tondo na Paulo ni okari sana mwenda zake Makibi James mburetagwo Suzy Koki ndenda maundu kaida karari ho maundu marari sawa sawa wona wacemanie na mundu ri nige kwamba ukihikia kwamba gatwarira mamu wanyu kamurie mundu ahana ate no ri thaici andu mambagiria na rivathi anu kwa anu mwagire nginya kana bwathi na kwanyu kwira mamu wanyu ategeithie ati mamu wanyu egeithie Majalia kaireti. Ala mamwanyu no ngori muthori mutha guku we. Nduri wa mwiro kamwira atiri he mundu mwega gatia. Mukoragwo nake. Ona nduri wa mwiro kamwira ona ni aciarirwo. Ukireta kiuga kira kari kia janjo ri. Ici cietagwo cia BCG. Cia BCG ri. Ugakanyita ugakatwara imwe kwa imwe nginya gicagi kena meri itandatu na hĩndĩ gatua iria watwarĩra mamu wanyu akariga gwatĩrĩra kamwĩra wĩgeithie mamu harĩ tũcio ndĩrĩ ndaigua ũgacoka kamwĩra mũirĩtu rĩ etagwo Joyce wa itherũ no ti ũrĩa ũinĩirwo nĩ Sami Mũraya nĩguo kũmwĩra etagwo Joyce agũria nĩ waku ũkamwĩra nĩ wa Karaũ ha baadhi tutire twathi tira kono Karaũ ati shopping center Karaũ tauni ni ya Karaũ ti araigu ni weri gutaragiria mutire mwathie sasa na ina miaka teo itatu nake we na mundu uyu nginya andu agakinya by the way mukagia kana no ure magiviara igara atiriri mami ni atindaga akigua ni heagwo ndeto cia kairitu gagetagwo Suzy Koki riu ni ndenda ndimutwarire nigetha nganje ciike atia imuthire na imweherere riu thaa ici reke nguteithie ngwire ona andu aingi by the way surprise ni mwanake araringirwo guku Nairobi ni kiria ni thigari ikamuiga thi eto ni muito athie guthikwo ukaigua MC igatiriri tukwendaga family ikare haha na mutumia wake na mwana wake na maikare haha andu othe makarora karari na akamauga na mutumia tutito igoro mutumia na hau egirite nguo njiru na nguvia njiru na macicio mairo no ona kuu ndari akinyithia maguru gutire mundu muwi brother ciake itimuwi aciari amwe mwanake matimuwi anyita no riu niko tuika ati eho nikiro na maundu ma magire thina uguo tondu riu kumagia mundu yarikia kumbe kuo ri exactly ore no nginya athie ati ndu no nginya athie gutuika umwe matimuwi atakiwikaine hajulikani riu andu ni moire kamutuko ga kwambagiriria maundu na ki na thutha turambiriria na kure wagu ukorwo thiete uniko urambiriria urambiriria na kirikiriro ungiambiriria na kirikiriro no korwo rio sawa uramba muti kuma na iguru ungirutia thia muti na iguru no turage ori sojo view by the way it is happening and you be surprised ona ukorete jendini akihika ndui na kindi akihikania ndui na ndihikire ndihikanirie alio no we ndui miaka teyo tetatu akoretwo na mutumia no agiuka muci tondu ni agiuka muci okaga rio wiki kamuria Nairobi kwa na thagura dadi Nairobi ri kwa gutire na thina riu augire tu tura okaga we wiki haha ndo thiko ici na ndukamoragio guo aria turorete ri hai ona yokenda nakahikanie mari kana gasaka yogerete Okiambire kwa bisaini. Ukora thina uri urite ri. No uri uraria even as we are speaking. Ukokiroko na aja ni aja no komuri yako no hote guikara uguo hore ndikumura ndakahikanie ndugitinda riu ukimuria ati ndeto cia igira ati agogutura ukaga haha uri wika riu icio we ndi ukirorera maundu na ritho riaku tondu uria gwakorwo guikairio na hindi iyo bio tondu gutigakorwo gwi kwega tondu angikorwo ti kwega thaa ici ri
wala kuja nigatuma kwagire hindi utirathi ati gucenjetie kwagirite asa in fact thiko racenjia kururite ni kurura kurathie na mbere kururite koguo ni hagakiraga handu ukona andu ngitindo kimuria no ni hagakinya handu tuike buigwage atiriri miaka te taturi we nduwi ndari ku introduce kwi mundu nduri wamenya kana ni mundu makoragwo nake no ni uraigwa ati he mundu maikaranagia nake na maturanitie nake ona ni mari mwana ni maguciarite maroka nake mwana ucio na mieri 6 na magego na koguo ni kuga atiriri hari na mieri ino kenda ya kuohoka na arari onake he na mieri 6 ino nigire getha kana itwe iria arari onake no ndari akwira ati kana ngurehere mundu akwire ati ni ki ndera gutua mutumia tondu guku gatagate-ini ri ndari sure kana ne maguikarania ona kene kugeria arageria he is not very sure na ni ataragia no horo cio wa gukwira tondu riu ri uria tuikaga ati mahinda marari ho ati maundu mamwe matirari ku na ho ici cie ku itirari ku ri you are not there by the way tondu ri andu marakoragwo me busy mwire tu ahika agatuika mundu busy mwanake ahika ne agakorwo mundu busy right now kwina kaido nezi keho ni kwaga undu ungika ugakorwo undu ungika koguo mathaa maingi wina mathaa maingi maguteanga na mundu hindu murateanga mathaa nake riu nake ni gukorwo na tondu no mamba gutuika CID riko kindu kia mbere aradi moko-ini maku nake na gutwe thimu yaku murata wake no yake ni yake korwo yake akaya yaku riu ri makahingicana riu horo ucio geka atia ni ugukuhingisa ukarema ni ukurema by the way no andu mafatara gukwaririo tondu ringi na ringi ona andu matireka tondu wa kumenya asa ndakuria ngikwira hindi kana ndakwete horo ucio haha muiretu na boyfriend yake muiretu akira kanda atiriri ni anake ameguku Nairobi ino akamwira riu ri it's fair enough tuthie gicagio nayo kamenya ki gwito ukamenya gwito no tondu gutire mundu maroria ri tondu ringi riu arerirwo na kuguo ni singo mathari ndari na mundu aroria na gutire mundu wina kire na gutire mundu na maheri manyitanire kanda ta ithathatu kandu ta mugwanja uguo muthenya wa Saturday magicoka magikira Subaru ciao kiria maguta na muiretu ni akirite ithe ni gureka watia ni kurokwo ithe nake na githiti akihariria na kuria nake hariria na baba mukuru na brother ciake na magikite ati ni marugite aria marandire hau gutiri ungihota kuga ritwa riake na Gikuyu ririke aria marandire no ni Agikuyu ni agukuma istirado ithi ndwamona aria moka magakorwo mafirite njuiri acio agacoka agacuhia mubuto urega gucuhia nacio mari na inyatha mekirite inyatha magacoka magekira maratu maria wajirie metagwo Timberlake kana metagwo Timberland mo mekirite na nyororo ceini maceini maigana maria makira ithi ndwamona ni mo menamo ni marandire ku riu wewe muthurire ona ukuru ndeto no ngirutia ha ni ukurigwo ungearia na omere atia ni anake atheri mari anake atheri mamwe tumekuja tu kuona home ni moyo ni kure kindu andu ati mundu ni athiako ni kuonagwo mucie ati ni kumenyagwo mucie ati unajua Tabi amekuwa akiinsist tukuje muhike etagwo Tabi unajua Tabi amekuwa akiinsist to come leo na tukaonelea is fair enough we come nikatafuta tu mabesi hatukuwa na mambo mingi tu nikukuja tu kujua home tumekuja tu kujua home lakini sasa tukasema tuwezi kuja tu mkono tupu si ndio tumekuja na 5k tuko na mziga Gilbase hapa igoni na hata ikareta ndio tunaendia muiretu ikareta tunaendia ona ni tukurugite na kuruge ni arugire moga kumenya home tunasema siku ile ya function tutakuja tukitajipanga tukuja tukiwa wengi lazima tutainform mpaka wazazi lakini saa hii alafu tuambie hizi mambo nyinyi mnafanya namna gani mtazipanga namna gani tujue nani tutainvolve so Buda Kenya kiko saa hii si tunataka kuchomoka lakini tulikuwa na mzinga moja Gilbase hapa na Smirnoff na dhao mbili tuachie hizi si twende zetu alafu we Tabs ni aje tuko twende tunaenda ama unaachwa andiko
Na ugite. Nĩ moĩ nĩ kũmenyagwo mũciĩ na matino thiaga na mũtiĩ nĩkĩ gwĩkagwo. Atiriri, moĩ ũhoro ũrĩkũ nĩ atĩa moĩ? Gũtirĩ. Rĩu wamera ndũĩ matũraga maceranagĩra gũkũ Nairobi. Yes. Rĩu tondũ matũraga okorwo nĩ ta nĩ maceranagĩra magayo nona no mera nĩ mathiĩ kwa boy fulani. Yes. Kana mathiĩ kwa dem fulani. Matũraga maceranagĩra. Koguo metĩkĩtie atĩrĩrĩ. Uguo niguo metĩkĩtie atĩ gũthiĩ kũmenya mũciĩ rĩ. Even when it comes to serious relationship. Yes. Ume ha mũhũre ngari mũthiĩ Murang'a. Nginya ona dressing code yo yenyewe. Yes. Very poor. Ucoke he mũthuri ũcio nĩ amwetereire hau. Na amwetereire na ndarĩ wika. Yewe nĩ ethete athuri. Nĩ ethete ona athuri. My brothers yake. Tondũ aragĩciria arĩa makĩrandĩka ũrĩa maroka nginya na aciari. And everyone nĩ ũrĩa gũgĩũkagwo. Yes. Moka kũmenya mũciĩ. Na getha ona mũndũ moka kũmenya mũciĩ na rĩngĩ ũkohe kairĩtu getũkuo gatigĩtie kũ no mũgĩkue. Wanyita. Rĩu rĩ ũyũ rĩ ona titohiki ona titakĩ. Aca. Nĩ girlfriend na boyfriend. Rĩu nĩ merana atĩrĩ tũthiĩ gĩcagi. Ũkamenye gwitũ. Ũkamenye gwitũ. Nake mũthenya kũrĩa rĩ ekĩra aramu. Akĩra athuri arĩa angĩ mũmenye Saturday rĩ. Ndina ageni tabe wakwa ri Tabitha nĩ aroka nĩ arehe mũthuri makimenya mũciĩ hakaradia na kia tano matararia Gĩkũyũ mera jacket cia jeans na macinĩte na macicio na macinĩte njuĩrĩ leo maradi amoga na Subaru igĩrĩ irahihinywo gwereke ngui igakũga Tigaba na gũkũ thutha twa Egiatokaga na gũkũ thutha leo moka leo moka ukamũria we nĩ maiguaga Gĩkũyũ ukamũria we wĩtagwo atĩa akwambia Minton wa mũhĩrĩga ũrĩkũ mimi ni Mũkamau tabeta gotani Kamau mimi ni Mũkamau Mwera kũrĩa gĩcagi athuri makarorana athuri magaikania ritho ũguo igwa muti utanaga sifaga soda makari gutiri utanaga sifaga soda no ndwini kakĩrĩtwo kĩndũ kũu ena kĩndũ kũu nĩ kabatithie igorogo makĩrĩ amĩra magĩkutaga ũragwa makĩra nau na hii ina kairia safi hewa sikia hiyo hewa jo hebu sikia toni hiyo hewa unasikia vile kuko quiet wewe hozereta ngirisi yangu 10 ukagura mburi hii ndio mahali nakwambia me hauna matire na roho you by the way wewe maurania magera na sasa kuna anything else by the way kuna anything else marari age kawaida na matire na shughuli kuria nime kuria wega tondu nginya makirie makari age kawaida wacoka gwa morania kuna anything sisi tunaweza jikata tunaweza jikata basi turudi sasa tunaenda tupange vile tutakuja tukiwa wengi na marari ile fafa wanyu mpaka na wazazi ndio fafa onathi fafa wanyu mari fafa wanyu munini fafa wanyu ni aregirie nao ona ria marandire ri namenyire ici ndi jokers nizio ziaradi matire no na matire na kire na matire no menyo ona nginya kaire twaka gake ona kotondoko kande akumire cukuru gokire na guku ri ona kugatie na maundu macio gatarangimenya Ethio ndokaramenya ono ria guthiago uko ya atiriri tuthie twene tukajue tu ne kuonania guku ri gwitũ no ni baba no mami na ni baba mukuru na tondu guku Nairobi ni koikaine tondu gagitwaragwo kuria kwa uyu ri ni gakioikaine kuu ri kwa na maiga ati marenda guthie gicagi ri marecia no uria tu guthiago kiundu kia muthemba wiho no gwikira ngari maguta cia gwikira ngari maguta na ke baba wanyu na kuria amwira ni muroka ri na boyfriend yaku itagwo Toni ri kuona muciĩ ri baba wanyu agethagathaga na kambere na akonoria ri akonoria makũmbĩ anake magoka na mzinga iri Osmanov ũguo nĩguo moka gũtega Nalo nĩ moya atĩ kairĩtu nĩkeraga mũrũme atĩ kana boyfriend ĩno yakwa baba wao nĩakundaga kĩndũ Wangone agundaga ri. When you expect mundu mena kuwa oke na mzinga wake ri. Na okete othoni. Oka kumenya muzi. Akaradi hau. Mekoradi hau. Ruga cio ni gwenda kwira atiriri. Ni raithi muno
ona muiritu waku akio handa na agie mwana tono anagukara ukano anaguku jevi kana moro kana kuria kwe kana gwitu gatundu na magiuka by the way ukorwo nduri wamenywa na ndari yeru ona ndari yakwira tondu mona neirio Nairobi na magacemanirio ki okuo muiritu akabagiria guthie kwa mwanake kiundu kiho anyita mwanake ndakaiga nguria gicagia tete nigukoragwo na mundu ndakera nyina ndakera ithe ndakamera macoka aruku mahu makambia guikarania oguo by the way tari ithako oguo makambia kubanga maundu mao gutire mundu ina ngira na gutire mundu ina umenyo muico ri akohoka agaciara nyina uyu mwanake akamwira sasa jinaona ni kama tumepata madhe hapa kwanza sitamwambia tunaenda kumpiga surprise na kwa surprise mama taenda kumpiga surprise na mwanake nagaikaraga pio agathie gicagi mwanake no kone athiaga ona guthie ni athiaga gicagi no ndaragia ndeto icio aca ndangiaria ndeto teyo agukiraki etereire tu matware surprise kana gatwarwo karikia njanjo gatwarwo karandithio riu kou amwanyu agakirutanĩria akĩũria rĩu rĩ ũyũ nake mwana rĩ kana mũirĩtu ũyũ rĩ Kamau kwao nĩkũ anjĩra akorwo nĩ kũndũ gwĩtagwo Ndeia na nĩ nauko side za nauko I think ni Rumuru nauko tu koguo ndũrĩ wathiĩ aca ndirĩ ndathiĩ anjĩra nĩkorwo nĩ Ndeia niĩ njũĩ tu nĩ Ndeia ũkaigua mamu wanyu etha itha wa Kamau aya ngamarutanĩte bara ate mamu akoragwo ate nĩ Andeia no maikaraga kayole tondu mamu wao nĩ mwarimũ ndũĩ matiũĩ na no igua nĩ mĩaka ĩyo ĩtatũ tũrario rwa 3 years nginya mwana nĩ mũciare no information ĩyo ndĩrĩ yaima Zimmerman aijaitoka Zimmerman information ĩyo tũrazimmerman mũrĩ o erĩ na your circles na your circles acio no mena information karadiga tundu ya nothi arahetagwo makwa na ngija mamu wanyu ukuite athi kumu surprise athi go surprise riu mamu wanyu ukuite mamu wanyu aga surprise mamu wanyu ngwire aya nake aya ribareko maundu ringi magari taki magari pio by the way gwithagwo magari ricoke nginyire atiriri riu ndi mamu wanyu riu ambere mena baba wanyu mambiririe riu gukwariria ai kuria atiriri Kamau wina mwana wene miaka 3 na nginya ni mugite mwana na nginya ndugwi kwao ndaugite no turithie no ndurajuga ni tuguthie mundu tangithie moko matheri mathe mundu no aragetha ithi tuguthukuma koretwo ngithukuma bas ri waciari aku no waigirira murigo mabe makamenya ri kuria rutite mutumia uikarite nake miaka 3 amurutite tondu onawe ndui ona ndui mundu ni wako ndio makurukarukaga makwira ukiharirie tugathie riu ni baba wanyu ethe kanyamu kare nako endie ng'ombe endie kau endie ng'ombe nigetha ri muthie mukamenya muci nigetha na makiuga amwire tu nithio twi nake no mahinda maria manariho matene ri maundu ni mareka go straight wagithiaga wega ugakora ati gutire ikinya litararumirirwo straight maundu marathia wega ndungikara na mundu wene mwaka mugima utamenyekete bio by maundu itha ici ri ici ni ukomaka vi ukoragia your son na sasa uyu mundu ri muiritu uri getagwo Joyce ri mwamenyanire nake ri kwa kwera ai mathi sio nimekuwa naye for the longest time akule ulimjua lini ai si mbele ya covid hata covid haikuwa na tulikuwa tunaishi na yetu mimi namjaka kitu 6 years imagine ni ile tu tuko tunakaa pamoja amekuwa best yangu ngogera ori tukiuge atia tugaga atiri mundu ni yake uria oi tondu ri waigwo kwambiria na thutha no wambiriri no ukihora na mwana wene miaka 3 ni ukoni manship ndui kwao ndui andu wao akagea nginya mwana kwa nyundo iyo na muri o hau
akaigua ndakwira ati na ona ni uri tanduri twira ngi ni ukuigua ona makiria mathiko ma wa maingi manake uga andu macomoka kayore mathie mathiko gatundu ukaigua ai ani bibi yake apewi nafasi Moka maria riu mena nizanire iko ciana ta iranyua mai na guku mbere ina mereire ai lazima hata akaya high table we come oko ati tunadai yawe akae pale na akae na mzazi pale. we Jose achagori kuliko mazishi hapa. Wewe usaniambia nini? Tunajua bibi yake na hakuna mtu anakaa wapi. Akae karibu na mokoro. Orano marora dogo gizaki. Aka mundu kariu wego koria tiriri mecoka nagirira makorani atiri no cio no ukaigua mera na atiri uyo ni wifi uyo ni bibi yake by the way kama kwa na sio na mpaka huyo unaona yeye ni mtoto wake sio na mtoi ai hapana lazima akae karibu pale hata mapicha tapigwa picha tunadai picha si ndio sema amekaa hapa kuzika nini iko mtu kete niko hadi na mbele na iko gona ama na huko maluka picha picha wahuro bisa kagwire mora ngiriria ukaigua ni mutumia wakwa miaka 5 yes makoreto nake 5 years na kana ndio thukuru karaingira na thukuru 5 years no gutire mundu umuwi ona kuria mwena uri ungi gutire mundu umuwi ona yo kama thiko dano kana ciari yake ona asa okire na ngari eno ina na kiaya okay arumente ni jegen ona ikarerwa tondu riu probably we've been accused very unfairly. Yes. Na falsely. Yes. Ni andu aria matendaga progress ya mundurume. Na boy shout. Yes. Tondu ugiona kiria ugiona taruna uciari gatiri ndakunyita mwena tina. Ajaru muhimbanirie. Hatiriri. Ucio riu ni undu riu kuhimbaniria na andu magitura mahimbanagiria ucio ndu wakuga mundurume ni jegeni aiza na nyakanya muka urage koru andu mane kama ajabu maajabu riu tigo gure igate kunyita atia kama himbanirie riu atikio nikio iyo nio evidence iri ongirugamia ati nio evidence ati ni ndambo umuthe ndagukoreria mwina tina muhimbanirie ndagurite by the na atumia makome nao managi ni me managire kengwire tondu tari ndungituika ati kata wina hau no umagara wona kairitu kega wacoka wacora na your sister kandikwo gwaku tinimwe aga propose na nyina akari hage no she's a wife in this guy aya agakenega nio gagakira kahoreire muno tondu kamuruti ka wira kamuruti wa wira atie gwaku na we nwe waria wera ba menyo uri ugucora wacora na ndikwo no kana ni ora we nduri handu by the way you see women are their own enemy ito ndajira atiri mundu ukunyitana na mwana wanyu na meke gikuta kiuri what would you say ndi mundu mangi makoragwo mekiriga kwi mundu makoragwo mekiriga ni by the way andu ni mamakagia no we na andu amenya you just need to feed her your sister if you show your sister money you got to any length shut her mouth you got to any length ano maita maigere masista aigere patiete ne mendete mutumia ucio waku muno ona mamu anyu no athake take tondu ndamutendete mukaguo ona mamu anyu no koragwo athakire take onake ale thio kaire tukega kuma na kuria gicagi ati kandi ko wira wake wa nyumba bio by the way akarehe karia akwiraga ndiko ngiahikirie mwire turia twithia kwira wagire kuhikania kwangania niki tondu riu uyu waku ona ndamuhura giti hari ya muhurira thimu riu gakorwo niko ke muthaiga north gwaku riu and when the official once goes and she become now the
an official. Yes. Yeah, she's there even cooking for you and they're giving you stories of Gishagi. Ora mwagi ore wanale kirima-ini. No wakala kuhenga no. Uria mugoro waku no thangite ta kama Yes. Ina aturaga hingo ciothe akwiraga we wainuka Gicagi. Akwira tiriri tiga no horo wa iritu wa Nairobi. Ito ni tuonete nona wangani uria amwikire. Mwana kairitu kara kakura koria. Kakura kwa jenga kairitu kau. Kau ni kairitu kega muno. Na by the way nayo ugikati no gicoka ukona gatari gathomu wega. Ngitikana na koyo kana guku kwa wa dado wa kanitha-ini. Mugacoka riu mukera akahurirwa mukoro wagu akahurirwo na kuria Gicagi. Ati twethere no tuonera mwiritu mwega na kou. Tondu uria ndurari nake turakire turakora ni athire. Bas. Riu na ni undu wa wira ri ingihota ndiona ndihota guthii wira thiku ta ithatu. Nake riu mamu anyu agakuhurira. Mwangi kwairu atia ndina uru mam Gicagi guikaire atia Gicagi ni kwega bas no riu urakuhuma mwanyu no urakuhurira ya ugakwira riu ri ndahurirwo ni nyina wa Njugu nai amenipigia ndahurira na riu ri ndanda muiritu ni ndiraiguire kiuga muiritu ria turari nake ni anathire no muthi ndanathie wira ndamutigo hau nyumba mamu anyu ndagukuhitha akwa ndirarehe Wangui uriku uria wakora kwa Njenga ndakwirite ohikio kiraga ari Wangui wake murehe mami na ucio no uraikara nake nigetha wone uria wateire mutumia mwega ucio no ndirarehe ndarakwendie tasi akwaria gaza ngare horo mami otondo riu no kuhurire ri ina Njugu na ikuhurira gwitia muire ni riu no ndiraingirira hau ndiraingirira we murehe no ucio no ndirarehe nigetha riri no kono wona mundu ungi mundu tutoyaine muno horo na mundu ungi kairitu kau ni kairitu kega muno na ndirangikwira kairitu kega muno nginya ni ga kanitha tuthoma nako kanitha ndi ndona gatirite na gitio nginya gia kunjariria ni urona riu tariu na wona uria turi ndugu nginya na family ya nyakwa nyina Njenga ma tareke muiritu ucio ke ni rucio turaroka kumwikira ngari mamu anyu ni Katero mamu anyu ni Dynasty lakini yake ko kibaino wenu ya muico ageria kumwira ati ndungenda mundu muyaine muno nigetha agiuka futwo wira utiaithie kurehe bara na kuria mucia kaugaga aca ucio ni woroka wereke nguteithie ngwire na muico tondu ni maundu manda na maigua ri muico nducoka kuigua mwiritu ucio ni arahikire kuu bio by the way na mutumia uria ringi akauma mutumia ucio kaigua ni athie ni akura yes uyu wa plantirwo ni mamu wanyu ucio ona ngiregithia atia tondu akiuma kure na kiambaga guka kuheo gukuchwo nawe baithe ugacoka ukona atiriri na ni makari kega mamu wanyu ni onete mamu wanyu ni onete nyumba uigara rutaira na gitio ri ukona ni makari kega gacoka kurugira irio ukaigua wega irio twega tondu ikamenyete kuria Gicagi araruga ndu meka hiyo yagwo ni kuhia ni akurugira nginya tumianga uyu wa buruburu ri aguturagia na mucere aguturitie na spaghetti uria menu yake ni racenjia Alikarathie ndonyo na gagacokia stage. Yes. Athie ndonyo na gagacokia stage. No kaigua kia mutumia waku ni akenete pio niko. By the way mutumia waku no ndramenya exit. Kurigana na mukuru wako uria Gicagi. We nawe wathie kuuma. Wathie kuu mundu athiaga ukerora no na akaragiria ni mahuranagira thimu ugakora rugiri-ini by the way makeria na mukuru uria wi Gicagi. Yes. Akiuria guikaire atia ku Nairobi kuhana atia na kana hihi ni onaga kana mutumia ucio ni maragia muno na muthuri ucio no na hata mathekaga ni majokaga akaiga aca ucio ri ona aikaraga oro hau na ringi muthuri niwe nyona muthuri oka hwaini amba kuhura iratu rangi umenye we wira aku no akumujokagira umenye niwe wiku niwe handite ku ana watu wa comedian ana watu wa comedian yes ucio ni
muthako umete na kuria na reke nguteithie ngwire ucio muthako woyagwo nginya okoyo ni andu anyu iva sisters yes they are there in that plan matiendete mutumia waku matimwendete tondu riu ri tene no maheaga mbeca na makwira mena gathina ukamatumira mbia exactly riu makwira kindu ri maikagiria mutumia ukamwira aria na nyina ng'ania marenda kamuru mariraga atiriri nawe we umenya ni twatumire ohike ku yes tungikahuta kana twage kana utige kwina thina ukauma ta ucio o hau ingirire no ho kaumira maitha muno ukarugagirwo nginya mitungo gakwire athie thoko akakurugira mitungo wakora kena nginya ucoro wa manda cukagurire mutuko aria kwa mundu gwitwa aria kwa njeri kagurio egaguri mutuko niko nginya karambiriria ku propose na mutumia ka propose na mutumia ati handu ha kurugagirwo cai tu ukanywa ucoro mutumia aku nake ndaramenya coro wa manda itago gangi ihana atia ni ngengi yumite kuria gicagi uramenyerete cai na mugate ukariga ucoro wa imaku riu kwini ucoro na tutuma na nginya kiria ikwa athi thoko gukana ikwa ta imagine ati ni amenyete ati wangige no wagire ikwa yes agira ikwa wangige na mutumia aku no yare tu aretia bia na mutumia aku aretia bia mutumia aku nginya no we no ramenya it is another wife in making yes we munyitanire na by the way mamu ayu ni mundu mogi muno ndagitinda ngibicana nawe agwikiri uguo agikuwe wakimuongire ni akuwe kitu mbaya ni akuwe akamenya atiriri ndungitiria ndangitiria undi akwe very weak egora gicagi muico igwa mutumia ucio aikitie ni umire ati wona kau yes ni na concentrate muno na tenako ukaberia kuranagia indo maundu matari na kuria mari mabagiriria bara hiare ni there tondu riu ri ni araruga wega akaiga muingate na by the way akaigatwo agacoka gicagi andu agacoke kwao ri agathi kwanyu mwanyu akahurira mutumia uyu waku mukambaniriria riu mutini na mieri na akamuragia mutigiri na mieri ndona ngani ukahandu ndirakigire ni wega ukimenya ni ki kambereria riu kwanja riu akamwihotorera akanyithia cuka wega na agekira thimu loud speaker getha muiguane wega akamwambata cuiä mwana ucio wakwa riu uyu aranjirire tu no undu wa guthondekaga ati ni arugaga irio akaruga irio mithemba mingi na aratuirie mwana wakwa na minji na mucere na idomin uramurugagĩra nyamũ ici cinyũrũrũkaga mama anyu aracimenya aheanĩte ũhoro biũ rĩu nĩ arambĩrĩirie kũrĩa ikwa rĩu ndũngĩhota gũikara na mwana na mũirĩtu wa wĩra ngĩhota gũikara na mũirĩtu wa wĩra niĩ no kũnjũragĩra mwana niĩ hakuna ukonjuragira mwana ura miaka 47 ni olero na kuragirwo mwana no ta utegukua muthiangite akaigo mamwanyu akaga ni aroka weekend mugoka na cui mucie ukambiriria we na gwika ati uthiaga gicagi ukambia guthiaga gicagi every weekend ugakora kare oku ugathiaga gicagi by the way ora no karuta kiria no karuta kangari ukakarehe Murang'a town na mamu anyu ndararia akirite oki yes ahoreire kuhora mwira honekete handu hangi ati handu hangi ni mwira ukahikitie riu wega akotire kuoneka handu hangi mamu anyu oyo ndwathakite kimwiro oko mukare hana cui mutumia ako hameri kwake katia agakura nawe ukaiga ucio ni we Ngai ndiretagirira nduraga na mahoya hoyagira muthenya uyu ageciria gucoka ri akaigua na kuria gicagi ri mamu anyu ni guciarwa araciarwo ni urutite wira tawe uhuthirite umecheza kama wewe agiwa ithuru akerumba kinia akiga we ndangika atia ndangicoka uhoro ucio ugathira atia ugathira uguo by the way mutumia mwega mamu wanyu akuonire tene na ni akuwea na kujua akamenya ucio mwenake tiwe mutumia waku arakimenya ni aramenya we ni kuhinyiririo au we kairitu karia gucaguria gaku gicagi noko ukahikia yes na maikara makiarangagia nako hindi we wina guku wiciragia ati maica ni marathie wega ri mau makanitha matwaranaga muci magathie na narakiona nginya na gateithagia mamu wanyu mucie maundu maingi muno gako atega grimi no nako
no criminal tondu ri ya ni ramenya ga mucoro ria wiho no akuruta mutumia ongi ya gwera thia unene me yes na soko ka mucoka by the way ukaigua muraririria mutumia ucio rumo inyuothe nginya mamu wanyu na masista kwanza masista magu maikarite rumo nako toka jeri witu kwa ati no ja by the way ni ungiakuire tiganini ndiko kararia riu mwe ke family gathering riu kana ciana igiri au ni ungiakuire Niema, kagwere, oi mere vitara kagwere, ndakorire uyu ari muri ariaga ki na ndakahenanie, kagwere ariaga nyama ici imiramirũkaga ni ciarĩaga o mũthenya arugagĩrwo na maĩ womu maĩ mekagĩrwo riko makayo irio acio nĩ atumia arĩa matoĩ kũiga athuri agĩna angĩakuire mwana wanyu agama mwanyu ũkaigua ria kaiga we cegeri kwĩhĩngĩca ndũ tũrawĩhĩngĩcaga ndakwĩrĩte ũhikie njeri-rĩ nĩ kũu nimekwambia umweri-inĩ wĩthiĩ kwamba kwĩgĩrĩra maũndũ na kũu airĩtu a town wĩthiĩ kwamba kwĩgĩrĩra maũndũ na kũu tanjĩra rĩu atĩrĩ biacara yaku ĩkũrĩte rĩ rĩu na githĩ kũrĩte kuma ahiki ũyũ githĩ twajire nĩ wahingũrire ĩngĩ branch harĩa Kenya ĩrĩciko ĩtoĩ ũrahendete ũcio ĩrĩa mwarĩ nake na ũkambia kuona ũkaigana nawe mami athĩ hau onawe-rĩ hau ndũkoragwo ona hau ũkoragwo wĩ sawa ona wacokia maitho na thutha handũ hakuona atĩ ona hingo nĩ mwa prosperite kidogo wonaga o ũrĩa mũndũ ũrĩendaga ũkue feed with garbage Wabidara cabbage kinyoka nani ba. Wena sister ciaku igire na mamu wanyu na kairitu gaka na negaitura na mwigicagire ni mwathie hau nika gukumura thondeka mahariria hau kahi ona niko kararuga niko kararuga na gathambagia nginya indo ikoe kweyendia ni marketing bio kwanyu karathambia nginya gutemerera nyeki athiki karathi athiki huroka athiki karathi na kulima nja ni no mbere wa muthiete ukaigwa ni kamba guguthuka kwao au kana marigo na nduma na ikwa na ndui icio kana cio mbutie kahana ou mugaikuruka ukona indo iria we onawe uikie ritho haria muigaga tu indo magicagire ukonaga indo icio ni ungigurite cia ngiri cigana ona mutumia ucio waku aigua ati aigua akiraga aigua ati wahikirie muiritu wa wira arumene njegeni kaiga aya ndi njegeni you have been accused for accusation wahikirie muiritu wa kwanyu gicagi mwandikite kienyeji mwandikite wa wira no mucoro umbite kwi mukuru uria matiakanagia na mutumia uyu waku aza ona nini matiakenagio tondu mwathigicagio undu wa mbere we ndaritikira kuhata nja ndangitikira maundu ma muthemba ucio ndaritikira kuoya ruhiu atemerere nyeki na mahua nokite na macicio mairu kwanja akamaigire ha muto iguru ni mokite na makamaigire ha muto iguru ina turatu tupe ni tutangithie nginya cong'e-ini tutangingira cong'e-ini uyu arahutie mendaga huko na ngari arahutia cuko uguo akaingira mucege-ini agahurithania uguo akiumira mukira uria ungi na mahuti ma ng'ombe sawa angikara ku kiumia kimwe ri andu anyu othe gutiri utakoragwo mukenu atonya ku especially kwina masita manyu matahikite nginya mayu brother makome sawa tondu gwakinya ni kuruga ngima arugaga ngima nginyite thaburia na maguru akimithonga akimithonga uyu waku nginya ngima yakabagara ndangihĩithia nĩ kĩndũ angĩhĩithio cio kĩndũ angĩruga aga no ũkũria kana nĩ ũkũrĩa ngĩrĩa sausage na bacon na ndawa ũtiganu wa sausage na smoke mũgĩthiĩ gĩcagi-inĩ arenda mũgerere bara-inĩ kũndũ kwĩna atĩ mũkue pizza mũkue indo cia mũthemba ũcio mwanyu akamũrora ũguo akona haha mwanake wakwa handaga ateithĩka haha rĩ ndiramũrehera ngari ya kuma gĩcagi Njeri wa Njenga ndiramũrehera akarandi gũkũ reke ngwĩre mũthuri ũcio akanyua ũcũrũ wa manda ũcio reke ngũteithie ngwĩre na nĩ mwana ũyũ waruta wĩra ũcio he maũndũ oĩ wa ũguo atoĩ biũ by the way mwanake agacokia riri amũtũragia na cai breakfast nĩ cai na tothi ũyũ aramwethera ikwa na ndũma na ngwacĩ
Kwire. Angumweheria irabu-ini. Yes. Na wewe muturago mururagia kuma kuria makuiva na White Kitchen. Muharurukite mukarikiriria loft. Kuni kwa muranywa thubu akiroko. Rosini atenega muhure hangover. Oyo ndenda maundu macio. Asare da guikara nyumba. Tondu anda kiria mikunda ndwe riu no akuria gicagi. Anyuite muratina rimwe akigwa na kenda kunywa kindu ta kiu ringi. Akoma kigwa itanda igithie. Rira komire akigwa andagukira akiuga gamburi. Akiuga ndakana menywa ringi. Wira ngora munene wa kweheria irabu-ini. Akora muka muikara no ko ni ukunywa gura tu ukero ikara ha ni guguikaria. Exactly. Ukambereria kugia tunyamu. Yes. Augo mucetho. Ambia kugia tuindo. Hindio baba anyu tondu ni agithirwo nake ri. Ararererwo kuria kiria. Ararererwo kuria Mwiki Santoni. Kwa thogu ararererwo tondu ni magithamira. Mwana natwana twiri. Mathamire. Kwa ararererwo. Tukiuge atia aromatio thati jegeni ahe ona hatiri mundu mejegeni kwebanga. Asante sana.